Ngakorwo Holiday Inn, Federal Way. Saturday nĩ tũgathiĩ meet and greet, Lims Lounge, Lims ĩ kũu tũrĩe nyama. Lims nĩho tũrĩe nĩ Limuru. Kwajo biso. Maũndũ macio mangĩ nĩ makwĩara twakinya kũrĩa guothe marenda tũthiĩ nĩ tũgũthiĩ. Saturday na ithuĩ tũkorwo nĩ tũkombũka. Na twana twa mũthũngũ ndũgatũmũrĩke, nyendaga ta tũrĩa wa ciana mũthũngũ tũkaga tumaga tũhiana ũũ. Nĩtiguo ndĩrakwĩraga. Nĩgetha gatikore mũno kuma hendia. Ĩni. Gũkoya atumia na video. Nĩtiguo, eh? Macoke moige aya me athutha. Nĩ mũrona twana twa mũthũngũ? Rĩu tiga ũguo. Tiguo mwarimũ. Na imagine wambia kuona wona andũ magĩthakarĩra haha Kenya. Nĩ ũgĩkinya Heathrow. Na acoke. Ĩĩ, ũngĩgacoka ndũkũregera na kũu. Mwĩre Devi nĩ ndĩraihũririe rũtha ndakakiuge ndirarĩ rũtha. Nĩguo. Ah, nice. Rũgari ũrĩa ũmwe. Kiswahili. Thank you. Eh, thank you. Mũgeithie mũno. Thank you. Ah, nice. Ah, arathiĩ na PA? Okay. Thank you, honey.